Mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũhe ciana cia thukuru irio wa Dishi na Kaunti ũkinyũkĩtie makinya ma gwĩtĩĩrwo kuma rĩrĩa warugũririo tarĩki 19 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Mũbango ũyũ ũkĩrugũrio wambĩrĩirie thukuru cia mũthingi 45 kũhe arutwo matanyihĩire 80,000 a natharĩ irio cia o mũthenya kũrĩa wandĩkĩte aruti a wĩra 420. Itĩna rĩa kerĩ tabarĩra ĩno yakinyĩire thukuru 160 na kũhe arutwo matanyihĩire 190,000. Na rĩu mũbango wa thirikari ya Nairobi wa mwaka wa 2023 2024 nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno harĩ makĩria ma thukuru itanyihĩire 200, muoroto arĩ gũkinyĩra arutwo makĩria ma 300,000 oro hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria ma 2,000. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno ya Dishi na County Esther Mugusu, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrerahĩra maciaro ma tabarĩra ĩno amu namba ya arutwo mathukuru-inĩ nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ kuona na hau kabere arutwo aingĩ nĩ matĩraga thukuru nĩ kwaga marĩhi ma irio. 60% ya watu wanaishi katika mitaa ya mabanda na unapata kwamba mapato yao yako chini, so hata kupata chakula cha kupatia watoto kinakuwa cha shida. So hayo mawazo akayachukua wakati alikuwa na campaign kwa governor. Alienda shule moja na akauliza watoto, ni nini mnataka watoto, mngependa niwafanyie nini? Na watoto wakasema wanataka chakula. So vile alisikia watoto wamesema wanataka chakula, akajua kweli huu ni mradi ambao ungebadilisha maisha ya watu wa Nairobi, ungebadilisha maisha ya watoto wa Nairobi, na ndiposa tukaanza kufikiria juu ya huo mradi. Oho thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩna mũbango wa kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kuongerera mariko nĩguo gũtigĩrĩra namba ya arutwo arĩa maratanya nĩ yakinyanĩra. Tũcerete riko rĩa thukuru wa mũthingi wa Mũthangari na ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri warĩo aratarĩria, riko rĩmwe nĩ rĩhotaga kũruga irio cia kũigana arutwo 10,000 o mũthenya. Riko rĩrĩ rĩthondekaga irio cia ciana 10,000 na tũthondekaga irio ici tũteithĩrĩirio nĩ andũ matigaine. Thĩinĩ wa riko rĩrĩ twĩna cooks arĩa nĩo marugaga irio, twĩna cleaners nĩo matũteithagĩrĩria gũthambia, na twĩna loaders acio nĩo matũteithagĩrĩria gũbokera irio o hamwe na kũruta mawĩra mangĩ thĩinĩ wa riko. Tumepata watoto wameongezeka zaidi katika mashule. Vile tumewaandikisha watoto wale wanaingia huu mradi wa Dishi na County, watoto kwa sasa hivi wameshajiandikisha 306,000. So inamaanisha ile target yetu ya 250,000 ishapita mbali. So ina maana kwamba lazima pia tujitahidi tutafute pesa zingine tuweze kuongezea yale majiko ili tuweze kufikia wale watoto wengine. Ta gaturu hĩndĩ ya magetha thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ mahenya-inĩ ma gũtigĩrĩra atĩ ciana itanyihĩire 300,000 nĩ ciamũkĩra irio cia o mũthenya na mũigana wa ciringi 5 tu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ riko-inĩ rĩa Dishi na County thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthangari kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.